Asante sana na no ihinda ringi riega ria kunyitana na wakiri gicuke wa nyingi reke tucoke hau maundu marituhira wakiri ya hihi kungituika ati we ni wahuruka na next of kin kana nominated person yonake ndakire uria guthiaga ni ati kindu giothe kiria kia fall under nomination kindu kiu gitire available kuri mukui koguo ni kuga mundu ucio the moment yakua indo icio automatically ithiaga kuri mundu uria wandikitwo now nominee nake angikorwo indo ici anengerwo nake akue riu hau uria wandikitwo nio mekaga succession tondu niko nake da nominated mundu tondu we niko nominated no kindu giki the moment ya nominated giatwikire giake absolutely na koguo no akiandike wiru-ini na no kigayo mawatho-ini ma ugai koguo angikorwo mundu andikite mami wao na mami wao ni akua succession ya mami wao egikwo kindu giki gigekirwo ta kia mami wao